Good morning. Or is afternoon already? Gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kiambu Paul Koinange gĩtigĩte ituri ya kĩeha totu kũrĩ aikari a Kiambu ĩndĩ nginyagia mbunge ya bũrũri. Rest in peace. May the peace of the Lord be upon the wife of Koinange, the children and the entire people of Kiambu. Matata ma maithori kuma kũrĩ aru nake marĩ kĩonereria kĩa mũtongoria ũrĩa endekete kumana na ũnyitanĩri wake na mũingĩ hamwe na ũtongoria mũkaru. Nĩ mũthuri ũrakoragwo akinyita maũndũ ma ũtongoria wa bũrũri, ũtongoria wa andũ a Kiambu na njĩra mwanya mũno makĩria. Na Ngai ararĩ mwena wake mũno, ndararagia ciugo ithano atagwetete ũhoro wa Ngai na ũhoro wa security. Koinange akuĩte akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa arakoretwo akĩhũrana na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 na mũthia aratorio gĩkuũ gĩake kĩrĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri. It is a death which has struck us harder than no death as Parliament. We served with him very well. By the time that It's okay. Honorable Koinange was not just a chairperson, he was a father figure to us. Many of us here. He was a mentor. He has passed on before we have finalized the report that we are compiling. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na mũnini wake William Ruto matongoretie mũingĩ na atongoria gũcakaya mũtongoria ũyũ. President akiuga gĩkuũ gĩake nĩ gĩatunya bũrũri mũtongoria ũrarĩ na mũrũgamo mwendia andũ na ũrĩa itanya rĩake inene rĩrarĩ nĩ kũgacĩrithia thayũ na kũrehe ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. William Ruto akiuga Koinange ararĩ mũtongoria wa kwĩhokwo na ũrĩa ũrahũthĩte gũtungatĩra mũingĩ wa Kiambu na mũndũ ũtarĩ mwĩyendi. Hamwe na atongoria angĩ arĩa macakaĩte gĩkuũ gĩa Koinange nĩ hamwe na spika wa bunge ya bũrũri Justin Mũturi na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Mũturi kũgerera mũtambo wa Twitter augĩte bunge ya bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ mũtongoria wa bata ũrĩa ũrarĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũthĩra kamĩtĩ ya ũgitĩri bunge-inĩ ya bũrũri kũrehe thayũ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa ODM Raila Odinga augĩte Koinange ararĩ mũrata wake wa hakuhĩ, mũtongoria ũrarĩ na mũrũgamo ũrĩa ũtongoria wake kamĩtĩ-inĩ ya ũgitĩri ũrarĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Koinange arikire mbĩtĩka-inĩ cia ũteti mwaka-inĩ wa 2013 na gũcoka gũthurwo ta mũmbunge wa itĩna rĩa kerĩ wa Kiambu mwaka-inĩ wa 2017. Mũthuri ũrarĩ mwĩrutĩri, mũthuri tũroi itũũra-inĩ mũtana, ndũngĩramũkorire wĩna gathĩna ũigue nĩ agũthinĩkania. Ũrĩa thomete kũrĩ Mheshimiwa Koinange nĩ ũhoro wa andũ ona niĩ ho kwenda bũrũri witũ na ngoro itũ yothe. Mũcemanio-inĩ wake wa mũthia na ambunge kamĩtĩ-inĩ ya ũgitĩri kũrĩ tarĩki 3 mweri wa 2, Koinange nĩ atarĩirie bata wa ateti kũrũgamia mĩcemanio yao kuona marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 nĩ manjĩrĩirie kwambatĩra. Agathiĩ kũndũ ta Lamu na kũrĩa kũngĩ akona ũrĩa andũ maracafa na kona ũhoro wa ũteti nĩguo ũthiaga na mbere na kũgayũkania andũ. Nĩ akoretwo akĩhũthĩra kahinda gake kaingĩ mũno Rift Valley. Niwe mũmbunge wa kerĩ kaunti-inĩ ya Kiambu gũkũ itĩna-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaka 5 thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Juja Francis Waititũ wa Kape. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.